Nisharekia kwihanda wega thaa mugwanja tariki 8 mweri wa 12 mwakani wa 2020 yegetwo Nungari wa Kamau maya ni mohoro maito gitau na tukire na waga ki wa muthoni gikenyitirira mwaro wa mubi wa Wanyoike adona a family mwena wa Matungu kaunti ya Kameme mare thibitari thutha wa kuria bosho kurerikana irari na thumu kurerikana bosho icio marendeirio ni mundu urerikana gukorwo na haranio ciake mucii nao riu makiuria thirikari etekire kumambikira uthuthuria niguo mamenye kiria kirathire na mbere toria Waithira wa Kiharara tutariria Fotio iria twekiharirio ni Waithira wa Kihara egie family mwe gukorwo makire thibitari thutha wa kuria irio kurerikana irari na thumu tutamburuke nginyagia mwena wa Kitengela na ikaria tauni no ya Kitengela ni mathiete na mbere guteta thutha wa giko gukorwo gikiingiha mwena ucio gukoma kiuga mari na guoya wa gututhuka kwa mirimu iria yumanaga na giko toria ngina wa Gwaduru aratutariria. Eno niyo mbica irira kunyita ugeni tauni-ini ya Kitengela irodo cia giko itiganeirio kona ciothe cia tauni. Aikari makoretwo na ihinda irito kuona muhera wa giko giki riu uramakinyira duka-ini ciao mawabici-ini ona nyumba-ini kuria maikaraga. Sasa shida tuko nayo ni mahali ya kuweka takataka, gari liharibika. Sasa inaelekea mwezi 6 kama gari imeharibika. Sasa sisi tunashindwa mahali tunaweka takataka hapa kwa sababu gari hakuna. Hizi magari za kusoa takataka ziko hapo. Iwapo hao watu wa kufanya biashara wanalipa tax each and every day. Hizi magari kama zimeharibika ama ziharibika, mbona watu kama wanatoa taxi, magari ni kama ziko na pesa zinatolewa za taxi, mbona zisifanywe huduma, zifanywe service, zikuje zitoe takataka? Kwa sababu hizo zote ni hoteli, kuna hoteli hapa, kuna butchery na zote unaona sasa vile hii mtaro, hata mtaro yenyewe vile inakaa, tunahofia sana tukiwa wakaaji wa hii area. Kwa ihinda ria mieri iri gukoretwo na thina wa kungania giko giki gukirikana rori iria huthikaga ni yathukire na nginyagia riu gutire ikinya o riothe riri riratacukio. Hii takataka kama saa hii kuna vijana wenye wanaachiliwa hapa, wenye wanakusanya hiyo takataka wanaweka hapa pamoja. Wasingekuwa hapa watoe huo usaidizi, hii taka ingekuwa mpaka huko kwa geti ya polisi. Onjoria aingĩ riu marariha andu kiumbe kumehereria giko giki niguo mahote guthie na mbere na mawira mao, makiuga maraikara na haho kuona kwaya gututhuka mirimu ugwati. Kama mimi sasa nimekuja na mtoto kama huyu, na mtoto ni yule mmoja atashikashika hizi takataka, hizi ni kutuharibia mazingira. Hizi vitu wanaweza tuondolea na wapeleke kwenye wanapeleka na city council iko. Kuna hili janga la corona, tukiongeza jango lingine kama hili itakuwa vipi? Bwana, itakuwa mambo itakuwa ngumu sana. Ni moritie ikinya ria na ihenya gutacukio, makiuga utheru ni urabatarania makiria muno ihinda-ini riri. Hadini ha Kameme TV jitagwo Ngina wa Gwaduru. Arutwo aingĩ mathukuru ma kothi cia moko ni matiganĩirie mathomo mao gukirikana ni meigiranĩtie na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, kũgĩa nda cia tene, ũndũ ũmwe na famĩlĩ ciao gũkorwo ikĩgũmĩrwo nĩ ũkĩa. Ũhoro ũyũ umĩte thĩinĩ wa mũcemanio wa arutani anene a mathukuru. Mũikarĩri wa ngwatanĩro ya mathukuru ma kothi cia moko bũrũri-inĩ Glory Mutungi akiuga ũndũ ũyũ nĩ mũhĩnga mũnene, gũkũ akiuga ndeto ĩno ibatie kũmũrĩkwo na kinyi nĩguo arutwo mahote gũcoka thukuru. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno makĩria. Orere thukuru itanyitwo kuhingura mweri ukite, ngwatanĩro ya mathukuru ma kothi cia moko ni matetete ni namba nini ya arutwo mathukuru maya, guku makiuga undu uyu cungiriirio ni arutwo amwe kwĩingĩrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na airĩtu kũgĩa nda cia tene. Ni mĩhĩnga ĩno yothe ĩkĩerekerio moritũ marĩa maumanĩte na bũrũri kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ndeto ĩno ireyumĩririe hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũratabanĩtio wa o mwaka wa arutani anene a mathukuru ma kothi cia moko bũrũri-inĩ mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, makiuga namba nene ya arutwo arĩa matiganĩirie mathomo mao nĩ ya airĩtu. Like in my institution, I expected around 5,000 trainees back. I have 4,700. Around 300 have not come back.
and have been following with their guardians and parents where they are. Kuringana na muikariri gite wa ngwataniro ya mathukuru ma kothi cia moko guku bururi-ini Glory Mutungi ni oritie kihonia kia narua gikorwo gikionekana niguo guthara mbeu njithi aya tondu ni watongoria rucio. Hamwe noguo Mutungi ni agwetete mihinga ingi iria gumeire mathukuru maya ari hamwe na namba nini ya aruti a wira undu umwe na wagi wa indo cia guthomithiria arutwo aya. Everybody has financial constraint. And for us, with the COVID preparedness, most resources went to to putting up the protocols. Talk to our ministry, DTE, so that they can give us more staff, because you can see now the classes are split. A class of 40 now is 20. Mwena-ini wake mwandiki mukaru wa mathukuru ma kothi ici Julius Juan ni athingatite kuga thirikari ni igite keheri-ini kigina gia gutungatira mathomo wona thukuru ici ciacokereria mweri ukite. Seem to have a problem of capitation. At least we got our money from government which we forwarded to them. The only thing I wanted them to do, when we release money for fees for the students, they must make sure that the students who are beneficiaries are made aware. They get receipts and it is put on a notice board where everybody can see that I've received 30,000 from the government of Kenya. My parent therefore will only add this much. Kuhana uguo ni mahinyiriirie kuga ni mehariirie kuhingura mathukuru maya kuona ni mathingatithitie mawatho na mitarata ya COVID-19 mathukuru-ini maya. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Nayo kambeini ya guteithiriria mwana wa kahe na kumuhe hinya ni ambiriirio kaunti-ini ya Murang'a. Murugamiriri wa atumia kaunti-ini no Sabina Wanjiru wa Shegeno wambiriirie tabarĩra ĩno akiuga atĩ nyingĩ cia kambeini iria cikoragwo cikĩambĩkwo ithingataga mwana wa mũirĩtu. Reke rĩu gũtambũrũke nginyagia kaunti-ini ĩno ya Murang'a twĩkorwo twĩkĩmũrĩka maũndũ ũrĩa matariĩ kwa ihinda rĩrĩ na mamwe ma marĩa maragĩkĩyumĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wamboi wa Mwangi geithĩka mũno makĩria no tũtarĩrie ũrĩa kaunti ya Murang'a gũkĩhana na mamwe ma marĩa maragĩkĩyumĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa gwĩkĩra hinya mwana wa kahĩĩ. Ni wega muno Nungari wa Kamau Nyarari kuma kuria DSM Place Nairobi goko kaunti ya Murang'a ni tũikaritie na ta ũguo woiga tũrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũkĩarĩria mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu nĩ mentorship kana motarani marĩa makoretwo magĩtabanio nĩ maitũ wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Shege. Thutha wakwa ũngĩrora nĩ ũkuona kwĩna arutwo aria magiukite nigetha makorwo makiaririo no ndirenda mbere nene tunyitanire na maitũ wa kaunti. Karibu sana Wanjiru wa Shege, ndakena ni gukuona na ndona wi mukengu na uhana riri wa Murang'a. Twaririe uhoro wigie mwana wa kairitu mwana wa kahĩĩ na motaro maria umareheire. Karibu sana. Wambo-ini ngatho muno tukoretwo turi na program ya gukinyira kana ga kahĩĩ na ga kairitu thiini wa kaunti ya Murang'a na twambirie rugendo runene ria twaiguire ciana nyingĩ nĩ ciohete nda tukĩamba gũthi kuona arĩa mohete nda tukĩambĩrĩria program yao magĩatwana ũrĩa tukahota kũmasponsor na macoke thukuru na tukiariria aciari tucemania na airĩtu na aciari ao nĩguo aciari no metĩkĩre kũrera kana kau gũciarwo no tukiuga no wega kwenda gũkũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Twambĩrĩrie program ya kũrigĩrĩria ciana icio kuoha nda na mũno kĩrĩa gĩatũmire twathi matũũra-inĩ tuonire airĩtu aingĩ na anake aingĩ matiremenya na kana hihi matirĩ na role models mangĩhota kuona na tukiuga tũkwambĩrĩria gũcaria champions ongorwo we umĩte ta gũkũ rĩu tũrĩ gĩtugĩ mũthenya wa ũmũthĩ oka ũkanyitanĩra na ithuĩ ũkarĩria ciana ici makona atĩ ona kũu kwao no kume kĩndũ kĩega. Twacokire tũkĩ-approach kambuni ya Safaricom tondu nĩ tuonire atĩ tũirĩtu tũingĩ tũrahenio tũgĩthiĩ gũcaria kĩndũ gĩtagwo sanitary towels. Anake aingĩ nao makaga self esteem tondu nginya tũkũtwa thĩinĩ na maũndũ ta macio matirĩ namo na kwaga mũndũ ũngĩmarĩria. Koguo Safaricom maroka na program na toya gũkũ Murang'a ĩgũkorwo ya thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya ũmũthĩ maralaunch gũkũ gwitũ na nĩ gĩtĩo matũhete kĩnene mũno ĩrĩa megũkorwo mwana akĩhũthĩra thimũ ya mũciari ake-register mena ũrĩa mũndũ arahota kwĩ-register mahũthĩrire andũ gũkũ macinani magĩthiĩ magĩthomithagia ciana icio e-register akaingĩra thĩinĩ wa system yao atekorwo na gathĩna kana hihi na kaũndũ ka meciria kana he kĩũria angĩenda kũũria kegiĩ hihi ũhoro wake wa mwĩrĩ kana hihi kaũndũ karamũgia meciria andĩka message nĩ kũhota gũcokeria na tũkuona mwana ũrĩa ũngĩbatara ũteithio na tũkũmũteithia ũndũ wa naihenya mũno makĩria na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ mokĩte kũ launch program ĩyo no ngwĩre atĩ thĩinĩ wa Mathioya nĩkuo kũrakorwo kahinda kanini mũno ta wiki igĩrĩ ciana makĩria ma 2,000 nĩ iria recorded nĩ marakoretwo me-registered na nĩ mekũheo packs tũirĩtu maheo tũindo twao anake maheo tũindo twao no mũthĩ tuoire tu ciana 200 tu nĩ tondũ wa maũndũ maya ma COVID
na tutigihota gukorwo na ciana nyingi giikaro kimwe no aria meyandikithĩtie nĩ magũtwarwo o matũra thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a sofa ona tutarwo nĩchete program twina ciana 14,000 ciĩregistĩte kwa nĩ tũramenya wona twambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na program ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ nene mũno ya ciana citũ na makinyĩrwo na mũno makĩria kũgĩa atĩ he mũndũ ũngĩmatara angĩkorwo nĩ mekũigua hihi ndihota kwarĩria mũrata wakwa kana ndihota kwarĩria mũciari wakwa na marahũthĩra thimũ marerwo mũndũ ahũthĩre thimũ ya mũciari wake nĩguo maũndũ marĩa gũkorwo agĩka thimũ-inĩ mũciari no ahote kũmonita na to smartphone ona thimũ ici ingĩ itarĩ maũndũ manene mwana nĩ aronio ũrĩa ahũthĩra kodi ĩrĩa kũhũthĩra akahota kwĩyaria na kwĩregister koguo nĩ tũkenete mũno tugacokeria Safaricom Foundation ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ciana citũ na mũno gũtũma dream itũ ĩtuĩke true wa kerĩ andũ arĩa mokĩte gũkũ agũkũ matũra-inĩ nĩ tũracokia ngatho nĩo tondũ tũrĩ na andũ maumĩte gũkũ mokĩre gũtũnyita mbaru marĩrie ciana ici nĩguo muone nĩ magwĩ kĩndũ kĩega kiumĩte kwao. Aya, ucio ni maitu wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege na tondu riboti ino nitwakorwo tugikinyirana nayo nigetha twarie nginya na Safaricom Foundation twaranirie na ciana ona ene itura ni ndirona akarofia me guku ni ndona mundu gwitwo Titus ndiraigua kira twana maringe nguo matigakiae gukianika nduka uguo maundu macio mothe tucemanie mutamburuko-ini wa mohoro maitu ma hwaini muthenya wa umuthi handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ wodi ya Gĩtugĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakĩigua Kamũhũ ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Wambui wa Mwangi nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa riboti kuma kaunti-inĩ ya Murang'a twekio na kaunti-inĩ ya Murang'a mwana wa kahinda gĩkĩriganĩire tũgĩthiĩ na mbere. MCA wa wodi ya Ishagaki kaunti-inĩ ya Murang'a Charles Mwangi nĩandĩkĩire kamĩtĩ ya kũhũrana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ EACC akĩenda mambĩke ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩa kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na kwa ihinda rĩrĩ mora wa gunya gĩkĩrĩ mwena ũcio kũrĩa MC ũyũ wa gĩkĩrĩ gũgĩkorwo agĩkĩambĩka ndeto ĩno reke tũtambũrũke nginyagia mwena ũcio nĩgetha agĩtũtarĩria marĩa makĩrĩkĩtie kwĩyumĩria gũkinyanĩria na rĩu mũrageithĩka mũno makĩrĩ na angĩkorwo ũragĩkĩnjigwo no gĩtarĩrie mũroreri wa Kameme TV maũndũ ũrĩa magĩtarie kwa ihinda rĩrĩ na kana riboti ya MC ũyũ wa Ishagaki nĩrĩkĩtie kwamũkĩrwo nĩ EACC. wa Kamau no toguo akiuganĩte tuthiĩte na mbere gũkorwo tukĩambĩte hema itũ gũkũ nyũmba-inĩ ya maabitha a ũthuthuria a EACC kũrĩa maũndũ magĩtiganĩte magĩkonainie na ngukumio kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ magĩkoragwo magĩtabanĩrio ũthuthuria na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya ũmwe tu mbere ya bũrũri gũkorwo ũkĩnyitanĩra na thĩ yothe mũthenya wa rũciũ harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa kũhũrana na ngukumio thĩinĩ wa thĩ kana ũrĩa gĩtagwo mũthenya wa kũhũrana na ngukumio thĩinĩ wa thĩ na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya EACC gũkĩrĩ na maũndũ magĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa tũkĩnyitanĩire na mũndũ ũgwĩtwo MCA wa kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a wodi ya Ishagaki ũrĩa nake gũkoretwo agĩkinya gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya EACC gũkorwo akĩneana mendekithia make na gũkorwo akĩneana irũa rĩake kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya EACC akĩmenda makorwo magĩkinya kũrĩa thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩake kĩrĩa nĩ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa akĩenda matabanie ũthuthuria ũtiganĩte harĩ tabarĩra itiganĩte cia thirikari nene na iria gĩtabanagio rungu rwa kĩgĩna kĩa CDF akiuga kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire mũno makĩria na gũcũngĩrĩria kũra gwa kĩgĩna kĩa mũingĩ no ndirenda kũhe ndeto nyingĩ mũno makĩria nĩ amũndĩkĩre nake haha MCA mũndũ ũgwĩtwo Ishagaki 1 nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩĩ kĩmũrehete gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya EACC na nĩ maũndũ marĩkũ agĩkorwo akĩneana kũrĩ kamĩtĩ ĩno ya EACC. Mheshimiwa, karibu sana huko kwa Kameme TV na hii tukĩambĩrĩria no ũtwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩĩ gĩkũrehete gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya EACC? Thank you very much. Kĩrĩa gĩtũmĩte njũke gũkũ nyũmba ĩno ya EACC ngũkĩte nĩ ũndũ wa competition EACC ĩke ũthuthuria gĩcigo-inĩ gĩa kũrĩa gwitũ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kuma mwaka wa 2017 turonete kwĩna kũndũ kũmwe gũkorwo kwĩna discrimination ya project kũrĩa kũngĩ project cigakorwo nĩ cirathiĩ cigatuĩka inflated na mbia kũrĩa kũngĩ wakinya wakora kwĩ kũndũ kũrathondekwo project cigathondekwo mwena ũmwe nuthu ũngĩ nuthu akorwo nĩ barabara ũgakora gatagatĩ-inĩ yatigwo kĩrima gĩtheri ĩtarĩkĩtie gũthondekwo. Oho nĩ ndĩkĩtie kuona kwĩna mathĩna maingĩ mũno akorwo nĩ ũhoro wa ciana cia university nĩ kwarĩ na CDF ya 2019 nginya 2020 ciana icio ndagĩka ĩno gũcikombete mathirĩ na kũrĩa kũngĩ constituency iria ingĩ ciothe nĩ cirĩkĩtie kũneana ũhoro wa CDF ya 2019-2020 no gũkũ gwitũ mbia nĩ ciatuĩkire diverted akorwo ti gũtuĩka diverted gũtuĩka second ciatuĩka stalled na mbia ici ciarĩkĩtie kũingĩra o kĩndũ mweri wa Januari-inĩ gũgatuĩka atĩ nĩ gũkwaga thukuru nĩ cikwaga gũkorwo cigĩthomwo
nĩ mweri wa March 2020 no mweri wa gatano gwatuĩkire thukuru cia university nĩ cikorwo gũthoma na ũhoro wa virtual na ciana icio tũrĩte na mathĩna tarĩ kũrĩa amwe marĩkĩte ku graduate na matingĩhota ku graduate tondũ nĩ maragire mbia arĩa angĩ makuĩte marũni magatuĩka nĩ megũtwarwo nginya kũrĩa kwa bureau gũkũ kwa bureau ya gũkũ kwa andũ a bureau na mathĩna ma mothe nĩ marĩkĩte kũingĩha me maingĩ tũgacoka tũkona ũhoro wa miradi wata gũthiĩ ũkore gwĩ kũndũ kũrĩa miradi nĩ ĩrĩkĩtie gwakwo na gũtikĩrũ ta kĩu gĩakĩtwo ũkore kũrĩa kũngĩ muradi wa gwaka kĩrathi rangi ũratuĩka nĩ gwakwo gĩakĩtwo ĩgatuĩka nĩ ũratũmĩra mbeca ũrĩa gũtagĩrĩire kwĩna mathĩna maingĩ mũno me gũkũ gwitũ nĩkĩo tũraiga nĩ bata wa mũndũ arĩkia gũcagũrwo nĩ atige gũtuĩka mũmbunge wa mwena ũmwe nĩ atuĩke mũmbunge wa kũndũ guothe na rĩrĩa twaiga nĩ mũmbunge wa kũndũ guothe ũhoro wa ungumania nĩguo tũmĩte mathĩna ma mothe magĩkorwo makĩingĩra nĩkĩo ndĩrenda kũgweta gũtirĩ ungumania mũkarange ungumania kana arĩa maigaga nĩ corrupt leaders kana corrupt officials kana tugaga nĩ professional thieves othe ũngĩthiĩ kũmanyithania othe makorwo marĩ criminal koguo nĩkĩo tũrenda kuga nĩ kwagĩrĩirwo gũthuthurio na gũthuthurio baranginyo miradi ĩrĩa yanjĩrĩire ĩrutĩtwo gũkũ gwitũ Maragwa kuma mwaka wa 2017 nĩ tũrakinyire handũ tũrakora iba oingĩ cirengetwo cia mũmbunge ũrĩa wakĩrĩkĩtie gwĩka mbere no miradi ũgacoka kwanĩra ngĩra hakwe katuĩka nĩ ya mũndũ ũcio athondeka hihi tũrari ũhoro wa mbeca ta cigana haha iria cikĩrĩkanĩte nĩ ikoretwo ikĩũra kũrĩa thĩinĩ wa Maragwa na hihi nĩ project irĩkũ ici specific ũrakorwo kiuga nĩ ikoretwo ikiungumio project iria tũrakorwo tũkĩaria ũhoro wacio project cia mbere nĩ ũhoro wa mabarabara ũhoro wa mĩako ũhoro wa mabohoro ũhoro wa bursary project iria ingĩ nĩ tũrenda kũronyeke akorwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makorwo makĩandĩkwo maobici-inĩ mandĩkagwo na njĩra ĩrĩkũ ũthuthuria wĩkwo ũhoro wa gũthiaga gũcaragia kwamwe nĩ makorwo magĩkombora nginya guns cia gũthiaga kũhũra andũ no icio nĩ against the EACC codes koguo nĩkĩo hena maũndũ maingĩ tũreria tomba projects mai matheri no nĩ tũraria nginya ũhoro wa andũ arĩa makorwo magĩkombora guns cia gũthiĩ kũhũraga na gũthũrĩria mĩtamani andũ arĩa angĩ atĩ tondũ nĩ mũtongoria nĩ tũrenda kweheria ũhoro wa mũndũ gũtuĩka drunkard with powers Tukiaria ũhoro wa ungumania gũkũ Maragwa nĩ ungumania wa mbeca ta cigana ici ũrenda EACC ĩkorwo ĩkĩrora ũndũ wa mbere nĩ tũkwetete nĩ mbeca nyingĩ nĩ millions of shillings nĩkĩo tũrenda kuga value nĩ millions of shillings nĩkĩo tũrenda kuga value ya Wanjikũ ĩkorwo ĩkĩmenyeka nĩguo miradi ĩno ĩkorwo ĩkĩmenyeka ũrĩa ĩthiĩte tũngĩtheke na ũguo nĩ twaria na andũ a EACC na maiga o enyewe nĩ megũthiĩ gũthuthuria na nĩ megwĩka na mĩtũkĩ na 100% mwaka ũyũ tũrorete ũgĩthiĩ gũthira nĩ gũkorwo kwĩna thayũ mũingĩ mũno na tũkorwo andũ a Maragwa marĩkĩtie kũnyita kĩrĩa magĩrĩire oho nĩ tũragweta tũkaiga hena kaũndũ kagĩkorwo kena value nene mũno watho ũyũ tũrathondeka wa BBI mũndũ atuĩka akorwo nĩ mungumania cira ndũrĩkĩragia mĩeri 6 koguo nĩ kwagĩrĩire ũguo okay asante sana ucio nĩ mũbunge kana MCA wa kũrĩa Icaga Q1 thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a agĩkorwo agĩtarĩria kĩrĩa gĩkĩmũrehire gũkũ nyũmba-inĩ ya EACC akiuga nĩ tabarĩra itiganĩte iria marakĩenda ikorwo ikĩmũrĩkwo na njĩra njega kuona he kĩgĩna kĩa mũingĩ kĩrerĩkana gũkũ nĩ gĩkoretwo gĩkiungumio thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa bunge nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩrora Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mora wa Gunya gĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria ciĩgiĩ ihoya rĩrĩa rĩgĩkĩtio kũrĩ kamĩtĩ ya kũhĩtana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC makorwo makĩambĩka ũthuthuria gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna ũndũ ũmwe nĩ imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere mwena ũcio reke twambe tũcenjie ngioro hanini ngũcokie nginyagia kaunti-inĩ ya Kakamega na andũ ana na bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Matungu kaunti-inĩ ĩno makomete thibitarĩ thutha wa kũrĩa mboco iria kũrerĩkana irarĩ na thumu kũrerĩkana mboco icio marendeirio nĩ mũndũ ũrerĩkana gũkorwo na haranio cia kĩmũciĩ na bamĩrĩ ĩno kũrĩa morĩtie thirikari ĩtĩkĩre kwambĩka ũthuthuria tũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria. Harĩ bamĩrĩ ĩno ya Shaban Ramadhan kuma mwena wa Matungu kaunti-inĩ ya Kakamega gĩtowero kĩa mũcere na mboco kĩrĩa mararĩire waira gĩtirarĩ na dalili ciothe cia ũndũ ũngĩmarehera thĩna o nginyagia rĩrĩa nda ciao ciranjĩrĩirie kũmatura. Kama tumekuwa na ugomvi wowote kati. Kũringana na bamĩrĩ ĩno mboco ici maragũrĩte kuma kũrĩ mũndũ ũrĩa ũramathaithire na njĩra nene macigũre rĩu makiuga ciaya gũkorwo cirarĩ na kĩndũ gĩtagĩrĩire. Mama alikuja kaniambia ako na shida ninunue maharagwe na nikampea pesa ya maharagwe na nikapatia mume wangu akaanza kuokota hiyo maharagwe. Alipomaliza mtoto wangu Dorcas akafanya nini akaanza kupika.
Sasa alipopika watoto wakaanza kukula. Sasa kijana akaanza kulia tumbo. Yeye ndiye alitangulia. Nikakuja nikapika, watu wakakula sapa. Tena ndio kulako lunch. Sasa venye nilifika jioni wakapika ugali na samaki. Mimi nikasema sifili kula, lakini nafili tu kutapika na nafili kuenda choo. Pia baba akasema pia nafili kukula na nafili tu kutapika, na ukumbe huko juu bradanga alikuwa ameshindwa kabisa. Kurigana na Shaban, haranio iria makoretwo nacio na mundu marigainie ciaya gukorwo nicio kihumo kia maundu maya mothe, ona gutuika we ni areganite na ndeto iyo. Tuna jomba wangu mwingine hapo chini ambaye bibi yake alikosoa mtoto wangu atenatembea na yeye, na hapo chini ule mtu mwenye alikosoa mtoto wangu bibi yake ana urafiki sana na mwenye alinusia maharagwe. Ana urafiki sana mwenye alinusia maharagwe. Sasa nahofia katika ile itikati ya huyo mama kukuwa na mimi hali namna hiyo, nahofia ya kwamba huenda akashikiana na yeye akampatia maharagwe na akaweka sumu ili tukule. Tukiaraniria norio ramatwarire mboco icio, oigite we ni gutumwa ratumitwo kuona ati uhoro uria urokire kumukora wate family iyo ni rwarire ni undu mutigire ari mumaku. Kuna kijana alikuja kwangu kuniulizia kama mtu anaweza patikana kwa kununua maharagwe. Nikamwambia mimi sina pesa, leta ya maharagwe utapata mtu. Sasa mwenye alinipatia maharagwe ni mwingine, lakini sasa venye alileta nikamwambia acha niende nikuuzie mahali. Nilipoleta maharagwe, huyo mama akanipatia pesa, mimi nikarudi nyumbani. Riu ni maroria uthuthuria wa naihenya utafanio makiuga maraikara na haho guku makiuria andu a wendi mwega kumateithiriria niguo mamukire urigiti. Handu-ini ha Kameme TV getwo Baithira wa Kihara. Nayo kambuni ya ũgũri na wendia wa iria gũkũ bũrũri-inĩ Brookside ũmũthĩ nĩ ĩtanyĩtwo gũtuga arĩmi ao na marĩhi na mũno makĩria arĩa makoretwo makĩendia iria rĩingĩ. Mĩhang'o ĩno ĩratongorio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia kambuni-inĩ ĩno John Gethi, na rũreketwo ũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere nĩgetha tũgĩkorwo twĩthikĩrĩria marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mwena ũcio. Thikange ga quality nĩ tũramera atĩ mũngĩkorwo mwĩna iria rĩhana ona kana nĩ butterfat kana nĩ antibiotics rĩtigakorwo na gatata karĩkũ kana karĩkũ antibiotics-inĩ kana ũndũ wĩgiĩ added water. Arĩmi acio nĩ tũranyitana nao na tũkamaikĩria kĩndũ kĩnini nĩ ũndũ wa quality, tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩteithĩtie kambuni ya Brookside kwarama ũguo yaramĩte nĩ quality na mwĩhoko ũrĩa customer witũ enaguo na indo iria ithondekagwo nĩ kĩganda gitũ. Koguo quality ũguo noguo ingĩenda kwanĩrĩra, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũtanoga nĩ kwanĩrĩra rĩ kana rĩ. Kũu nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa kambuni ya wendia wa iria na ũgũri ya Brookside iragĩthiĩ na mbere gũtuga arĩmi mwena ũcio na mũno makĩria arĩa magĩkoragwo magĩkĩendia iria rĩingĩ. Tũcoke gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na ngwatanĩro ya arigitani KMPDU nĩ hĩndĩ ĩraheana ndũmĩrĩri yao ĩgiĩ mũrũgamo wao wa kana nĩ mekũigamĩrwo thĩ kũrũmĩrĩra mateta mao marĩa makoretwo makĩrekereria na kuga matimũrĩkĩtwo nĩ thirikari, na maya mokĩte thutha wa mũrigitani kana thutha wa ndagĩtarĩ ũmwe ũkorwo agĩte muoyo wake, na rĩu reke tũgĩkorwo twĩthikĩrĩria mamwe ma marĩa marakĩrekererio nĩ arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ gĩa KMPDU. Previous communication, we have lost Dr. Stephen Mogusu, a doctor who was employed by the Minister of Health and stationed in one of the COVID isolation centers in this country. While on duty, and I repeat, while on duty, and I emphasize, while on duty, not in the bar, not in the matatus. While on duty, he contracted COVID-19
and his family was forced to look for facilities where he could receive care. Let me be practical with you. In this country, as a doctor, especially in this time of the pandemic, once you have COVID-19, it becomes the responsibility of your family to take care of you, from looking for the hospital where you'll be admitted. Unfortunately, if you lose your life, it is your family to take care of all your medical expenses. We have seen people on social media telling us that everybody is dying. As KMBDU, we are aware that in the whole world, people are dying from COVID-19. And it's true, everybody is dying. But we are talking about the frontline soldiers. When the country is at war, if a soldier falls sick in Somalia, the government airlifts the soldier to the hospital and they take care of all the medical bills. And if an unfortunate situation occurs and they lose the soldier, the government takes care of all burial and funeral arrangements to the end. And the family gets compensated. So this nonsense of people trying to dismiss the issues being raised by healthcare workers is extremely insensitive and unfortunate. And we want to tell Kenyans, as we said last time, as healthcare workers, we are very sad people today. Because we talk about these things. Ni arugamiria kiama kia marigitari guku bururi-ini KMPDU makiri na moruru maingi muno makiria magitariria mamwe ma moritu maria marigitari maikoretwo magikigirira magikihitana na COVID-19 na ni ndeto yukite thutha wa ndagitari umwe gwikua kumana na murimu uyu wa COVID-19. Ni ndeto turagithie na mbere wikimurikana njira ndikiru muno makiria tukorwo twikurehera thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira thiini wa themwe undumwe na mutamburoko witu wa mohoro mathaini ma thaa ithatu wikinyiria hau ndege twikire gaturumo mohoro maitu gitau ni ngeto Nungari wa Kamau twikimana wa gaki wa muthoni tukwendithirie miaraho miega.